Thengi muno na uranyamukire wega kuma mucii wa Nyeri na kimya kihituku kana mweri muhituku tariki 25 ni kwari na mirurungano ya mbeu njithi iria yakianikire thiini wa kaunti 27 guku bururi-ini tukao tukianirie na mbeu njithi thiini wa kaunti ino hima kitwire niki makoragwo magitetia thirikari ikorwe giika na maundu macio makoragwo magitetia thirikari mangenda makorwo magikinyanira na njira riku kwa njira ngufi wa bina ritwa riaku na ujire hihi niki gitumaga mbeu njithi makorwo makirurungana guku bururi-ini hama itwajitagwo Njoki Abatinde mutongoria guku Nyeri uge wakwa hari maundu maria mbeu njithi ngikorwo kienda mbeu njithi nirenda ithikiririo tumirire nigetha tuheane mateta maitu ora recent ni ona mbeu njithi ki abduct na kiurago na ruriri rungiaga njau ni kuhuka ruhukaga na tungiuraga njau ruriri ni rwathira koguo ni tukwenda thirikari itige kunyita mbeu njithi migwate na kumoraga undu cio ngithi mbeu njithi nirakorwo igitetia kana nirenda kugena utongoria mwega tondu ona ngirora riu mbeu njithi ni yumirite na nirenda gukaingira ite-ini hihi githono gia 2027 kana kiria kingiko mbere yo kontu kuhoya ithu mbeu njithi turumira tukiwa tukwenda atongoria ega na atongoria megututwara mbere thengio muno mbeu njithi ndakoni hindi ya mirurungano hihi niki giki makorwo mugitetia thirikari ikorwo igika na mungenda igiko na njira iriku thengio muno hamaritwa ni Mathenge wa Ng'ombe kana Lawis Brown nyumite itura ria Kamakwa Mukaru na umuthi reke njuge hari uge wakwa horo wigie kiria giatumire tukorwo turi mururungano-ini wa mbere ni uhoro wa utongoria ni turona thaa ici mateta maria ithuĩ ta mbeu njithi tukoretwo tukiuria maundu ni murona nginya andu ni marabductwo uhoro wa IDs ni urona ona mbeu njithi thaa ici mundu aretio 1,000 ni ndarikia cukuru ndetha kibande ni ndietagio na ciringi thaa ici mbeu njithi ni arenda gwitio 1,000 na uririkane nigetha mundu oye kura no nginya agakorwo na kibande koguo ni kuonania ati matirenda mbeu njithi magakorwo magithurana na wa mwisho ni uhoro wigie abductions ici turona tondu ni rona ta thaa ici hari murata wakwa kuma Kiambu wa abducted ugwitwo Wanjiko Thiga niwe youth leader wa DCP kiama kia DCP kia Rigathi wa Gachagua na maundu macio nimo turenda thirikari itigane na uhoro wa nginya kunyita ciana migwate tondu ithuothe ni twathomithirio ni aciari na tukirirwo mawira ona ni thirikari ino na thaa ici ona mawira macio matire kuo thengio muno thengio muno maundu maria murakorwo mugitetia thirikari mungenda makorwo mahima kihingio na njira riku ni thirikari no mwende mukorwo mugikuruhanio hari gubanga mibango ino ya gukinyanĩria maundu maya undu wa mbere hamaritwa njitagwo Ndiritu wa Mwai muroreri giti kia MCA guku Rware thiini wa Nyeri town hari gicokia kiuria giaku tugeretie kwaria na thirikari na tukona gutire dalili yo yothe maratuonia gukorwo magitukuruhania koguo nikio na ithuĩ mbeu njithi twihotorete tukauga no nginya tukarwirira ite ici cia utongoria mwaka-ini wa 2027 gukinyeria na riu tutirona dalili yo yothe thirikari na mubango wothe utwigie magikinyanira magwikara thi na inyue mungenda mibango ne kana maundu maya makwa magikinyanira na njira riku magigeikara na ithuĩ ati athi na gutikire tutire na atongoria we are leaderless we are tribalist gutire thaa ici gutire undu mangi prevent no metereire mwaka wa 2027 tumainokie mucii tukona utongoria mweru thengi muno ucio kana acio ni mbeu njithi kuma gu kaunti ya Nyeri makiuga maundu maria hihi marakorwo makiendekithia makorwo magikwo ni thirikari na maundu maria maragitetia thirikari ikorwo igika nigetha mirurungano ino iria ikoretwo kuo ikorwo igithira na kuma gu kaunti ya Nyeri ngicokia Moro studio ni ngetwo Thuru wa Mbogo na muhuru wa mbica etagwo James Maina.